Good, thank you. Tũrathiĩ na mbere na ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ, nĩ wa kuma kũrĩa Ndaragwa, Nyandarua County, na nowe chairman wa Leshau Boys High School Board of Management, na ũmũthĩ nĩ maraheana iheo na congratulations nĩ gũtongoria thukuru wega. Rĩu hena mwĩroreri wĩtagwo wa Gĩcũngũmwa, nĩ wa Kiambu County. Wa Gĩcũngũmwa, geithĩka harĩa hothe ũrĩ, na ndimenyete cira ũrathiĩ atĩa. Wa Gĩcũngũma nĩ akũgeithia, no arenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũyũ wĩna nyũmba ya ihiga rĩ, na ũyũ wĩna nyũmba ya ndoro rĩ, thirikari ĩrokĩra ha? Kĩrĩa ĩyo this just ĩyo ngũheana example. Oh, nĩ example Ti kũheana. per se atĩ nĩ nyũmba ya ndoro kana nĩ ya ihiga. Ngwendaga kuonania the extreme of poverty in this country. Ndikana wanyita. Yani harĩa ũkĩo tũkinyĩtie. Ĩĩ, extreme. Tondũ wathiĩ America rĩ, ndũkuona nyũmba ya ndoro. Twanyitana. Okay, Ũkuona okay, ta reke ngũrie kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ, bwana Thũmbĩ. Ah, andũ gũtonga rĩ kana andũ gũthĩna rĩ, thirikari ĩrokĩra ha? Thirikari ĩna itemi harĩ andũ gũtonga kana andũ gũthĩna? Wa mbere ĩna itemi na njĩra ĩno. No ĩthĩnie andũ kana ĩtongie andũ? Ĩĩ. Tondũ nĩgetha ũtonge rĩ kana ũthĩne rĩ, yũkaga nĩ ũndũ wĩtagwo perception. Na thirikari nĩyo ĩbataire actually kwamba kũgĩa na andũ, ĩkahota kũhe andũ morale. Akorwo nĩ economy ya bũrũri ĩkorwo ĩrĩ njega, nĩgetha purchasing power ya o mũndũ o mũndũ ĩkorwo ĩna mũhuko kĩndũ ciringi. Angĩkorwo thirikari nĩyo the source, na thirikari ndĩthondekaga mbia, thirikari ndĩmĩkaga profit, thirikari kĩrĩa ĩkaga nĩ kũ facilitate-aga Nĩ gũthondekera andũ rĩera. Rĩera rĩega. Rĩera rĩega. Conducive, nĩgetha o mũndũ o mũndũ akagĩa na kĩo gĩa gwĩka atĩa? Gũkĩra. Okay, ta haha President Uhuru magethanirie na Raila, hau nĩ gũthondeka rĩera rĩa thayũ. Nĩ mũno. Rĩu nĩ rĩa thayũ. Although ndiramenya, tondũ nĩ rĩera ndĩrona rĩmwe rĩrathiĩ rĩkambũrĩk kũrĩa kũngĩ nakuo kũrĩa kũngĩ. Ndikenda kũingĩra maũndũ macio tondũ ndirĩ na details njega mũno. Although no wega gũkĩaria, tondũ akorwo nĩ ngeithi cia gũthondeka bũrũri, bũrũri ũkorwo ũrĩ wĩna peaceful rĩ, niĩ ndikuona gĩtũmi kĩrĩa equally ona mũndũ wĩtagwo Ruto atabataire gũkorwo arĩ handũ harĩkũ. Arĩ thĩinĩ wa ngeithi icio. Ngeithi ici. Na angĩkorwo harĩ na kũringana ũrĩa tũrakĩigua mitandao-inĩ, hihi by proxy nĩ athire akĩingĩra mũhuko wa thirikari mũndũ ũyũ wĩtagwo Uhuru atakũmenya. Tũrĩ bũrũri wĩtagwo wĩna mawatho. This is not a banana republic. Reke andũ matwarwo igoti-inĩ maconfirmwo kweli nĩ waiyire kĩna akana kĩrĩa kĩngĩ. No reke tũtige kũigwo in speculation. Bũrũri ũtige kũigwo na kĩrĩa Mehe mehe. Mehe mehe. Na njoke nyongerere Kamau, nĩgetha tondũ ungumania nĩguo ũthũkĩtie bũrũri ũyũ. Niĩ ngũ suggest atĩrĩ, korwo nĩ hote thĩinĩ wa BBI ĩno kuongerwo watho ũngĩ, mũndũ aconfirmwo nĩ corrupt, hatirĩ bata wa kwĩrwo nĩ ohwo mĩaka 10, nĩ atwarwo harĩa Uhuru Park. Ekwo atĩa? Ekĩrwo ngũbia, ahũrwo, aumagare tondũ Kũhũrwo, kũhũrwo wo ĩahũrwo na nyahunyu. Ĩ ti nyahunyu. Ĩoragwo mbere ya mũingĩ, nĩgetha tondũ akorwo tondũ nĩkĩo wona judiciary nginya ũmũthĩ, judiciary ũmũthĩ, tondũ na haha Tũrage andũ. Wo Kamau, reke reke ngwĩre, angĩkorwo nĩ ũrakĩũraga bũrũri rĩ, we mwenyewe ũici ũreka corruption, nĩ kũraga ũroraga bũrũri, Kamau rĩ, na andũ aingĩ mũno, they are walking dead in Andũ this arĩa country. tũkobagia Amerika na Ngeretha rĩ, nĩ moragaga andũ aungumania kwao. Wo njũĩ atĩrĩrĩ, Kamau, na hatirĩ bata nĩwe nĩ kaba gũkwĩra thĩinĩ wa US kana kĩrĩa kĩngĩ, niĩ ndirauga, ndauga per se ũngĩrora mũndũ ũraiya mbeca cia bũrũri cia rĩ. Bũrũri. No rĩu hangĩkinya hau, bwana Thũmbĩ rĩ, to gũkĩũragwo andũ aingĩ mũno? Nũ ũtaungumanagia? Nũ mũtheru ta mbamba Kenya? Kenya kũu ndĩrenda kũnjĩra bũrũri ũyũ nĩ gũthondekwo wathondekirwo kĩrĩa kĩngĩ, ndĩreciria ona no na no tũcoke Kamau haha. Ĩĩ, tũthiĩ. Corruption ũkĩmĩnina rĩ, per se rĩ, ngwĩrire purchasing power ya andũ ĩrehwo ta rĩu nĩ ũkuona ta rĩu maũndũ ma politics gũkũ. Niĩ ngũ suggest ko no kũhotekeke mũndũ mũteti Kenya, ona akorwo nĩ president, mbeca ciake cinyihio. Nĩguo. Ũrĩa akorwo nĩ MCA nake cinyihio biũ, aheo 50,000 to assume. Haya haya, thank you, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Thank you. Ĩ kũrĩa Ndaragwa kwanyu rĩ, no Agĩkũyũ tu maikara kuo kana nĩ kũrĩ andũ angĩ? Ah, reke tuge majority arĩa mekuo nĩ Gĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ. Although kĩrĩ ona other tribes kũndũ kũu, nĩ kũrĩ Turukana. Nĩ kũrĩ Maathai, nĩ kũrĩ Kalenjins. Andũ acio me kũu. Mũikaranagia atĩa? Ah, wa mbere tũikaranagia ũguo gũikaranagio na njĩra ĩmwe, tondũ wa mbere harĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo nyamũ ĩno maugaga ethic antagonism, atĩ ũrona Mũnjaruo ũkamuona kana Mũnjaruo ũkamuona ta atarĩ kĩrĩa kĩngĩ. No bwana Kamau, niĩ na haha nĩ kaba ngwĩre, tondũ na nĩ ngũrire nĩ njikarĩte ta kũta US. Ĩno nĩ creation yũkaga ũrĩa mũndũ ombirwo nĩ Ngai. We nĩ ũramuona arĩ mũturu kana mũndũ ũyũ nĩ mũndũ? Nĩ mũndũ ndakũria ũguo tondũ he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, ũkabira ũrehagwo nĩ ateti, ũkabira Kenya ũrehagwo nĩ atongoria. Nĩ hinya mũno ũthi kũrĩa macinani ũkore Kamau bundi akĩrũa na Otieno bundi hatarĩ na ateti thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Kamau, no ngũrire atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ũndũ wa kũhũta mũhuko rĩ, na gũkorwo matarĩ na know how kwa purchasing power rĩ, mombũkaga na kĩrĩa mareka atĩa? Mahurĩtie. Mahurĩtie. Koguo nao atongoria rĩ, magatake advantage ya ũkabira ũrĩkũ, na nĩkĩo ngũrire o kĩambĩrĩria gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo ũkabira Kenya. Actually kĩrĩa kĩrĩ Kenya nĩ athĩni na itonga. Haya, thengio. Ndagĩka 2 tũrĩkie, ta twĩre atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ũrona bũrũri ũyũ, bwana Thũmbĩ, ũmũthĩ ũyũ o ngathĩti o rũcinĩ tũrarokera ndeto cia Ruto, Raila, Uhuru, tũkarokera ndeto cia atĩ Ruto aragererio kĩgera-inĩ kĩrĩa Raila agereirio, tũkarokera ndeto cia atĩ tũgwĩtwo atĩa, Ruto ehera gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president, thiĩ resign, tũkarokera ndeto cia nĩ tũgathiĩ BBI Naikuru, Raila ndũkaria. Bũrũri ũyũ ũrawona atĩa haha ũrĩ thaa ici na hihi matukũ maroka? Bwana Thũmbĩ, ndagĩka 2 na uge ũhoro. Ah, bwana Kamau, niĩ nĩ kaba kwaria ũrĩa kũrĩ, na ngũria ndirĩ mwena wa ũrĩa ndĩ kana ũrĩa ũngĩ. Ndũrĩ tangatanga na kĩeleweke. Ĩĩ. Good. Ũngĩthoma ibuku rĩtagwo The 48 Laws of Power, nĩ rĩarĩtie ũhoro wa leadership, na niĩ nĩ ihoya ingĩhoya nginyagia mũndũ wĩtagwo Ruto, ona gũtuĩka nĩwe deputy president wa bũrũri ũyũ, reke ambe atige gwĩciria ũhoro wa 2022, ambe ecirie ũrĩa angĩtiga legacy ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, the four agenda ciake. Nĩ twanyitana? Mũno. Na equally ona katiba ĩno 2010, nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ andũ acio nĩ matui nĩ maheanwo mathuranwo handũ hau nĩ harehaga ũirano. Niĩ kĩrĩa ingĩenda nĩ mũndũ wĩtagwo Ruto a respect the presidency ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ twanyitana? Mũno. A respect iyo rĩ, mambe ma address agenda ĩno yake, ĩno ya ũrĩa the four agenda pillars. Maũndũ marĩa mana. Marĩa mana. Na acoke atige gwĩciria nowe tu ũngĩoya bũrũri ũrĩkũ. Ũyũ. Bũrũri ũyũ no woywo nĩ andũ angĩ. Nĩ twanyitana? Na njoke ndĩmwĩre, tondũ hau nĩho aragĩcukĩrwo, akorwo by proxy kana by whatever design kana by whatever, fault hena kĩndũ kĩa bũrũri hihi probably na njĩra ĩmwe akĩwete, reke ndeto icio ciĩke atĩa? Thengio, thengio. No niĩ wendi wakwa nĩ actually nĩ bũrũri ũkorwo ũrĩ peaceful, tondũ ithuothe tũtingĩkĩiganĩra harĩa, nĩ ũndũ wa bũrũri ũthiĩ Aya. na mbere. Thengio. Kaira DJ Covenant harĩrie rwĩmbo kĩmwe tu, tondũ he mũndũ auga atĩrĩrĩ, na ici ndiũĩ kana ciĩtagwo, niĩ ngũthoma ũrĩa atũma, mwĩroreri nĩ ũgũtua kĩũria kĩa mũthemba ũyũ gĩtagwo atĩa. Andĩkoria atĩrĩrĩ, Kamau, karĩ kĩ Nyandarũa ĩkoragwo ĩ thutha ũguo? Rami gũtirĩ, cukuru ti njega, thibitarĩ ti njega, mathĩna mothe tũiguaga marĩ na Agĩkũyũ moimaga Nyandarũa. Ndiũĩ kana nĩ kejeli, no auga atĩrĩrĩ, karĩ kĩ Nyandarũa ĩkoragwo thutha ũguo na umĩte Nyandarũa? Reke njuge Kamau, nĩ ũndũ wa ma, na ona nĩ kĩũria kĩu nĩ ndĩreyũragia, na rĩrĩa tũragĩire na gavana mwerũ, Francis Kimemia, nĩ ndamũririe kĩũria na aranjĩra atĩrĩrĩ, "Reke Mr. Thũmbĩ nyambe thondeke foundation, mũthingi mwega, infrastructure, mũthingi mwega wa gwĩka atĩa?" Ĩ, wa nyũmba. Wa nyũmba, tondũ andũ arĩa marĩ kuo matirĩ matiathondekete mũthingi kĩ. Rĩu niĩ ndĩrakĩciria hihi maybe tondũ nĩwe gavana rĩ, na mũthingi nĩ agĩthondekete rĩ, reke tuone mĩaka ĩno 5, aikinya mĩaka 5 rĩ, kana hihi na ithuĩ nĩ tũgacoka tũkiuge atĩrĩrĩ, tondũ no ugire nĩ mũthingi rĩ. Nyandarua ũkũmĩtwara na njĩra ĩrĩkũ? Thank you. Thank you Thank you mũno. Mũno bwana Thũmbĩ. Thank you. Geithia aciari na arutwo a Leshau High School Thank you. magĩthiĩ kwamũkĩra iheo nĩ ũndũ wa gwĩka wega. Thank you. Thank you mũno. Etagwo Gabriel Thũmbĩ, nĩ wa kuma Ndaragwa constituency, Nyandarua County, na nowe chairman wa Leshau Boys High School, na ndarĩ wa tangatanga kana kiereweke okĩte kwaria. Wanjikũ aroiga atĩa? Ndereti twamĩkinya hau. Ngatho cia mwanya no arĩũka rĩngĩ Ngai atũkinyanĩria, tondũ Ngai nĩwe mũheani wa mahinda ona mathaa. DJ Covenant wa Inoro TV nĩ ũkũgũthithia nyĩmbo cigana ũna. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji ena ageni erĩ, arĩ na mũini ũgwĩtwo Sara Kĩmani, nĩ tũkũmũmenya makĩria, na marĩ na Gregory Mũciri ũrĩa ũteithagĩrĩria andũ ethĩ kũhũrana na ũhũthĩri wa indo njũru ta ndawa cia kũrebia. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe.